Endia no miena ndukaregerie hau ngukuinye tari hindi tuonana Kenya na Kenya cianagira ndandari ni thengio na ni kungiririria ndaguthaithite muno tige kundekia ndari uinyi wakwa ni kiheo munyaka waku tungaga mundu riri ndari kiria gigekuo kanengererio Maendia no miena ndukaregerie hau ngukuinye tari hindi tuonana Kenya na Kenya cianagira ndandari ni thengio na ni kungiririria Maendia no miena ndukaregerie hau ngukuinye tari hindi tuonana Kenya na Kenya cianagira ndandari ni thengio na ni kungiririria ndaguthaithite muno tige kundekia ndari uinyi wakwa ni kiheo munyaka waku tungaga mundu riri ndari kiria gigekuo kanengererio Ni nyendete kuina muno ndekutunie nyine na wite maingia ngunyire ngita thome ngure ndege ndiganira nie mururi utaiguikite kuna Ni nyendete kuina muno ndekutunie nyine na wite maingia ngunyire ngita thome ngure ndege ndiganira nie mururi utaiguikite kuna ndaguthaithite muno tige kundekia ndari uinyi wakwa ni kiheo munyaka waku tungaga mundu riri ndari kiria gigekuo kanengererio Ate munyaka wa mundu tungaga mundu ku uriri by the Bible uriri Bible iriku ni Psalms ni Psalms ate munyaka no utungi uriri iriku Psalms iriku nigugwethera actually tanarikia hari ujire Google that verse asa enjoy mari to enjoy ma ni verse ndamirutire verse ni ya Bible Bible ni rwaku ni rwakwa ni album ya kaigana kana ni single ya kaigana thiku ici murutaga album okay ni ndiciandika na album by the way ni hoya Ngai muno ndathime ma aginye etikire tu ote compile album ma tondu riri koro gikuini andu no metikire gwika ati kuyukia album kindu kire kia album tondu album no cirutagwo by the way no gikuini no gutarutagwo albums gutaruta baruta single no ni market uria ikoragwo ihana but I would love if God agiteithia muno at least mundu ahote kutha album ngima kinyimbo ta mugwanja kana nyimbo inyanya wow miroreri wa metha ya kagoni tunyitete ugeni LJ ni ukuririkana ni meriga gukaha metha-ini na mundu witagwo Githuki na gituinira rwimbo rwa agithaitha Wandia acoke na due to public demand LJ nidirerirwo ni mwiroreri ngurehe haha utwire why are you single na nikimwekanire na Wandia nginya gikugurario guo nginya kiruta rwimbo na tutiroi arume ni maiguaga ruo taru tureciragia no atumia maiguaga Rue arume mekite uguo arume men don't say go men ona ungeteria muthuri waku ni hinya ugigwa kwira ni uma no nginya ukorwo ni ugithiete overboard mundu mende hota kuga thie ni kuroraga mundu mende we uraga ni guthia thiaga mundu mende ni huthu muno mundu atige nyumba teno aumagare athie oya tukue twake na paper bag athie single room ni kuhura mutumia ore ona ndagikwira athie ni gukuhura nigetha umagare ciiko ciaria riu heartbreak ni guthaga mundurume muno it is slow but hard yes for a woman heartbreak ndigithomete riu heartbreak kwi mutumia kana kwi a lady nigo it's fast you to nega ne guthie it's fast and it's fast and the first come easy come easy go nigo guthia fast come fast move aiga nie guthie ekuigwa ruingi ruo urathi kutaigiri ugu ithatu eke atia no mundurume ni eguikaranga ambagia ona ndegibage kuigwa ruo
ambagia umuthi ndi sawa rucio ndiri sawa haya okay hey haya na ndiri sawa after 1 month kakuhit ni madiri sawa no ni athire no it's slow but very painful always slow nago ningi kuhona gutikaga ningi time kwe mundurume okay haya mwiroreri umuthi turathoma kuma kuri mundurume we mwenyewe na ririkana tukarire no turugamirirwo ni Optiven Limited na ni ndatinda ngikuririkania muno uhoro wigie kuigithia kuria mwena wa Gicua-ini kundu tureta Vipingo Prime na ni project ya Optiven Limited na Vipingo Prime mwiroreri ngwendaga kaingi na kaingi ni project iri only 20 to 30 minutes kuma Moi International Airport and only 5 minutes from Vipingo Airport. Turari uhoro wa kundu ungigithia you build your own holiday home na holiday home yo no me convert into an Airbnb igaguthukumira mbeca riria utari kuo. Now I was so shocked gwika research in Nairobi how much Airbnbs are fetching in a day. Ugakora kuringana na haria Airbnb yo iri it's about 6, 7, 8, 9,000 between 6 and 10,000 per night kuringana na haria Airbnb yo iri. Now imagine now in Mombasa kuria gukaga hundreds and hundreds of thousands a tourists kuma mabũrũri ma nanja. How much would an Airbnb fetch you? Na nijiriga gũgũtwara mũkawa-inĩ wĩtagwo Billionaires Resort tũrĩ na CEO wa Optiven. Twerirwo gũkoma kũu hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ peak season is about 140,000. Woka nĩ peak season is about 200 and something thousand per night, not per month, per night. Na tukaerwo atirĩrĩ, a good season in Mombasa, an Airbnb spacious in a room shiganona nego go fetchera between 50 and 70,000 per night. Dumwirorerire ukwenda atiogi ukwenda nguire atiogi nigetha ngu convince that you need to invest in Vipingo Prime project ya Optiven na namba ya Optiven iri okuhura ni 0790 300 300 0790 300 300 na turio hau tukauga angikorwo ni ugurite Vipingo kana kuria kungi ndukareke mugunda waku wikare idle tondu turi na developer uretwo Promito na developer uyu ri aragwakira nyumba agakuhandira over ugakorwo rutite 30% na kiaga ku finance 70%. Mbeca ici wa finance orete cia tuhu turirikane hau no nginyagia ucicokie no uricicokagia wi gwaku within a period iria mukuiguithaniria na developer uyu witagwo Promito. And remember kia giaku title yaku niyo security ya mbeca icio uraheo. Ni mukoretwo mukiuria kiuria kiu and I want to clarify that care giaku title yaku koguo mugunda ucio no nginya ukorwo na title hau urakirwo tondu yo niyo security ya mbeca icio uraheo. The 70% financing iyo niyo security yaku. Namba ya Promito 0729 506 506 hura nigetha urie ciuria ciothe ungikorwo ri nacio. Na tukinyita ugeni LJ uririkane ni tuguthi Dubai our now 5th edition on October from 16th to 21st of October. Mashujaa tukarira Dubai 5 nights and 6 days of great fun twara kundu gutiganite iria ni hamwe na desert safari, dinner in a yacht, Dubai city tour, nitugakorwo tugithie aqua venture muno nyodo wa ciana gutwara ciana meyonere the aqua venture na kundu kungi gutiganite toria package iri house screen ni yaku irakuonia mbeca icio cire hau cikurugamirire ndege guthie Dubai na gucoka gwa gukoma mukawa it's in a 5-star. Irio cia kiroko nicio breakfast excursion series ciothe tugeka hidio for the 6 days 5 nights excursions icio ciothe iria tugeka they are listed there. Dirham fee ni rogamirirwo thiini wa fee nino na you transfers from the airport to the hotel, from the hotel ginya tarukura turathi desert safari, all that is catered for. Wekirio ukabatara gukuari to mbeca ciaku cia muhuko
na angĩkorwo we no nginya ũkĩrĩe ranji ndũgagĩkua tũbeca twa gũkĩrĩaga ranji. Na 16th to 21st of October marĩhi nĩ ta ũrĩa ũrona hau screen-inĩ yaku, per person sharing, a single traveller and a child's rate. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria rĩ ũkũhũra namba ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku ya Bountiful Safaris. Tupatane Dubai. Ellie Joy, nĩ ũrĩ wathiĩ Dubai? No nyende mũno mũkĩndware Dubai No wende mũno. Ndingĩthũra maũi. Ndũngĩthũra. Kwanja nĩ ũndũ wa nginya akiri ciakwa nĩgetha cikĩhorere. Nĩgetha ihorere nĩ ũndũ wa heartbreak. Kũndũ rĩu ndĩrona ũthaka wa thĩ. Atirĩrĩ, nĩ ũkinyĩtie ta mĩaka 25 ũguo kana 26? Nĩnginyĩtie. We late 20s. Ndithiĩte ndĩ late 20s rĩu. Ũrorete 30? Proudly rĩu tũkiuga atĩa rĩu. Ũhana atĩa kuma tũkwĩrĩgana? Niĩ hana wega. Ndĩ kwega. No ndĩrakazana na mũtũrĩre. Na ndona ũgĩthua. Nĩkĩ ũrekire? Maũndũ tonetio thutha ũcio rĩ. Tuna mũndũ wĩtagwo Gĩthukũ wa Nyokabi. Kuma mambia gũtuĩka ma celebrity. No gũtuĩka ma celebrity. Tũtirakĩona kũrĩa taũni rĩu. Methakago ni celebs. Maũndũ tuonetio twĩna mũndũ wĩtagwo Gĩthukũ wa Nyokabi nĩ maũndũ ma magegania, maũndũ matarĩ mono kana makaiguo nĩ mũndũ wa thĩ. Tondũ mũrekirwo atĩa? Kĩndũ matareka kĩnene no gũkena na ithuĩ kĩmwĩrĩ, no maũndũ maya mangĩ nĩ maragĩtuĩkire. No mũtinanyitwo kĩa hinya. Hau no thĩna. No nginya therie biũ. Hau no matana manage. No nĩ amamũtũngia ngero ĩyo. Twĩka ũguo Gĩthukĩ ndarĩ kũrĩa Thika Greens. Twarĩ ona Gĩthukĩ Thika Greens. Twĩna nginya mũtongoria wa bũrũri. Mwathiĩte kũina? Twathiĩte ũmũthĩ niĩ twathiĩte kũina, bado twakĩrĩ ona county officials kũu. Na rĩu na kwana so many activities. So twarĩ among the activities iria twakĩhetwo wĩra kũu. Na mũtingĩnjĩta. Sorry. Tugagwĩta next time. Nĩkĩo mũratũngirio ndirũ. Rĩu nĩ magĩtuoneire tondũ rĩu. Anyway, twauma Thika Greens rĩ, niĩ ndacukĩire handũ hetagwo Mũkũyũ. Mũkũyũ hena kanda hetagwo Jose wa Ngai ĩinaga. Jose wa Ngai. Jose wa Ngai ĩinĩte karũmbo getagwo atĩrĩrĩ. Thiũke gwakwa ngonie njiko ya mbaũ, thitima yakwa nĩ yerũhagia mũndũ, gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba, nyania mũthenya ũke ngonie wendo. Nĩ mũrata witũ mũno. He has been my student actually by the way back in MTC. Atĩ thitima yake nĩ yerũhagia mũndũ. Thiũke gwakwa ngonie wendo. Atĩ ngonie njiko ya mbaũ. No tiwe tuona makĩmumunyana na kairĩtu hau nja ya Maguna. Ti ũcio. Tondũ ngĩinĩrwo ũguo no ũgũrũke. Nĩ thamburi ĩyo. Nĩ thamburi ĩyo. Na kairĩtu kau nĩngwendaga gũkoria kana nĩ koĩ harĩa diapers ciendagio. Kamenye diapers ciendagio ta cukari ĩmwe mweri. Kamenye diaper nĩ yao mũthenya. Nĩ yao mũthenya every day. Rĩu rĩ tauma twathiĩ ngĩthiĩ kau karima. Ngĩkora kanda ĩtagwo Gĩcũrĩ wa Mbethi. Tũkĩhurũkanga nayo hau ũguo. Rĩu na Kawa Ngai. Twarĩkia kũina rĩ. Tũirĩtu twarĩ hau. Twarĩkia kũina rĩ. Twanyuka na andũ angĩ. Aca, twarĩ o tũmũrata twitũ. They are our friends. No mostly makome arata wa Ngai na Gĩthukĩ na rĩu jamaa ũcio wĩtagwo Gĩcũrĩ wa Mbethi ngwĩciria nĩ moyaine ona kidogo. Rĩu rĩ mũthenya ũcio rĩ we nĩ weyeheria. Okay, ndembere ya Ngai tũtioyaine mũno no nĩ ndĩmoĩ ũguo no tũtirĩ atĩ ũrata ũcio mũingĩ. No nĩ magĩũka kũina. Na wake ndĩkĩ heartbreak-inĩ no ũrahonia ngoro. Na maranema kidogo. Rĩu twatua kwarũrũka rĩ, Amina yakinya thaa ithano rĩ, tũkĩra Ngai gĩthaa gĩkĩ reke tũgĩke atĩa, niĩ reke nyinũke. Na tondũ ndiakuĩte cabi na brother yakwa rĩ agĩrĩ nyũmba. Ndahũra bro yakwa rĩ ndoyaga thimũ. So ngĩhave kũhũra Gĩthukĩ ngĩmwĩra Gĩthukĩ nĩ ndoka tondũ tũikaraga broti ĩmwe.
we ndatua guka ni ukuhingurira ki ngita kinjati na thina anjati na thina ngiuga acha pati endele riu pati githii na mbere ni ngihuruka kou riu tugetera wa Ngai arikie kuina arikie kuina ri tukirana riu tukiuga riu githia ni githire muno ri tondu arotha 5 na nuthu uguo ri reke tuke atia reke tuinuke riu magitumagaria wa Ngai na kandege twakinya nja tugikora mungururio wa borithi ciranyita everybody nginya uria utari na mehia uria utari muriu uria umite wira-ini waku inyuothe na riu kwaja jamemo yekirite gibuti na riu yari bigi yekirite gibuti na gakobia ka kiria ka ithiramu iyo niyo yari bio niyo yekaga ati ngari kuria mahithite kurukura riu yakaga kunyita riu ri twacano ni mundu cia nduthi hau ri kijama kimukia nduthi kibest ya gijira no ria we ni okite kumunyita ni ngimwira basi ona nduguthi haraihu ta ngua angua twakinya hau akuwe na mucii ri ngihura githuki kijetirira niyo ndi police station ye he atako manyitirwo haiya ngimwira sawa reke njuke kuu tondu ndigithie tondu ngukithie mundu wa gukuhingurira ngithie police station ngikora ngije tumurata twakwa twanyitwo guku twiri na kanda imwe ngimwira haiya ni no ni akidarire ni ya ngimwira ni ya ajire ndiuka ni mwe takwa ngau no ngitagwo ngimwira sawa reke tumeterere agitirwo aria mokire ri githi ni tuiritu turia tukuinaga kuria turia muma natu turia tuma natu twiri ngimwaya mwanyito twanyitwo riri turaino ona actually twanyitirwo tugithie gukinya mucii niguo manyitirwo ni thigari icio na riu mutakiri nginya mahite ona mutiria riu ni kuinuka mukuinukaga riu twageria kumera riu matinaga atia matinathikiriria tukiranaga ithukireka twetere u anga ucio kamata nona kandere yuma na kiria ire tukuonete na haria iyo niyo yakama igiuka kumbe ni mamenyanaga na githuki ebore msioki mambo unyachilia watu kimeona acha kwanza niku wameitwa batch ingi yagirwo carnation acha kwanza tukuje batch ingi kigirwo riagirwo ri magikara muno na kuu tukena githuki ru toro githagire ni githire tutikiinuke gauku no mujeri tuinuke tukamagira rucio tondu no riu thaa ici githa kiu ni githire muno tukimena ni sawa na tugiinuka na tugikinya nginya kijani no twakinya hau akwa to ni njikara hau thiri ngimera ngimuria riu githuki andu twa matigate tikiba tungieterera uci njamo ucio oke toro ni korwo ni mweine ona uci Yesu kioine tucoke basi tugicoka na tugigera fara yo mukiuma nyumba ni mukiwacoka tugicoka o maguru wewe tuoka maguru tugicoka maguru tugikinya police station tugiikara nigu tugetera batch igigiuka na igigiuka turio hau riu finally ri kandere kigira kwadia na githuki akimwira ure andu aya nitumabukite already so kesio ina OCS icio tukimuhege kumurira thimu ndaroya thimu riu tukigive up tukiuga twageria uteithia ciana ri ketuinuke ketuinukire tukamagira rucio kiroko twakinya andu haria MTC ri hau mbere kidogo niguo twakorirwo ni nduthi ina kanda nduthi ikuite kanda igiri ciothe riu githuki niwe wari mwena uyu na nduthi no na ni ndi mwena uyu nduthi igiuka ikiana tera rugama tara terera kuria itha kiuria tukirugama muka kando kidogo riu tondu ragithina ngano citu thigari ni cieka uru ni mandu uru marathi mukiaragia ati murasema nini kira igatofuata ni thigari iria ningi sikiumira imundu igiri cina mabanga uria ekorire gatagata ndona ciokire sigiriu sigituhita ta tiratuhita cioka uguo cia slow down ri cigata ciratuhita mbere kimwe gikiuma gathuki tondu no wari mwena uri ri agikorwo gatagati wacieri na ciena mabanga na ciena riu tutionete mabanga riu tonire mabanga riu cia slow down sigika ati sigicuka guo tonire mabanga githuki ni ndiuka dunia ndiambia kumkimoria gukima confront kidogo githuki akimuriko maitho
Nake na toci. Na toci. Toci bright. Kimore kwa maitho. Kiamba kiringo ya kiongo ni ogere gugioka kukeana karugano kau. Kiringo ya kiongo. Ndui. Banga. Ati? No riu ni ndabara. Mwena uyu wa banga. Kiamba kigirirwo kiongo. Agikira. Ni akira. Ni ndona oguo ri. Na ndihota gukimuteithia andu ani atatu. Ni turi ari. Riu ni aringwo. Riu ni ngugeterera ni gukiringwo. Gakwa. Ukiura. Gacomoka ihenya rĩahanaga rĩa ambulance rĩa kanyaga. Ũgĩtiga ũrĩa ũngĩ. Nĩ ngũmũtiga tondũ rĩu mwana rĩu ngũmũteithia atĩa? Rĩu ngũmũteithia atĩa? Haha nĩho ndarĩrĩria atĩrĩrĩ. No, safety first. Safety first. Thondeka ka microphone. Safety first, Ngĩũra. Makĩtigana na Gĩthukĩ. Makĩndengeria. Nĩ tũrinda ĩno nĩ makoma maiya Gĩthukĩ gĩthaa kĩu maramũringa ndabarari. Nĩguo mamũire thimũ na thaa ihenya. O nĩ mamũiya thimũ na thaa. Rĩu niĩ ihenya ndatemire. Na ndatemaga rĩu ndatemaga nyitĩte thimũ yaku ũguo. Rĩu ndarigwo nĩ thimũ ngũte ndate ningĩ cinginyĩre. Nĩ cikũnjĩka maũndũ matarĩ mega. Rĩu ndaiguaga nduthi yũkĩte thutha wakwa. Namenya Ngai nĩ Ngai. Imagine nginya thaa icio ngocaga tu Ngai. Tondũ nduthi imagine ndirateng'erio na nduthi matiranginyĩra. Ndaigua nduthi thutha wakwa na nino no ihenya. Ngĩthiĩ nyingĩrĩte MTC thukuru. Ngĩtaga soja. Woi soja woi mũtigĩtwo. Ndarikana mwenzangu na kũrĩa ndiramenya nginya ũrĩa. Rĩu manginyĩrire rĩu hau kĩhingo-inĩ kĩa gate ya KMTC. Hau nĩho manginyĩrire makĩngucia kũu. Kũgũrũ tondũ niĩ ndakinya hau ndathire njikĩtie thimũ na kũu thĩinĩ. Ũhambĩrĩire gate. Ta Spiderman. Ati? Ta Spiderman gate ndaihu mũno. Ngĩhambĩra kũrĩa igũrũ. Rĩu ho mangucie mũringania na kũu. Ngĩgwa mwena ũyũ ũngĩ. We. Hau niho waumia. Rĩu niho ndahonokeire. Rĩu ndahonokeire. Na ũkĩumia kũgũrũ. Kũgũrũ. Nĩ kwaunĩkire. Nĩ kunĩka kwaunĩkire haha. Ĩtagwo Cascanius bone. Haha. Atĩ ĩtagwo ndũĩ? Cascanius. Cascanius. Yeah, Cascanius bone. Nĩ bone ĩkoragwo haha ũguo. Ũkiunĩkĩra hau. No ũtakĩrĩ muohe. Ndohetwo. Nĩ ndĩrarutire nyamũ ĩyo ndĩrona ndĩragiĩka mũno. Ndĩrona ndeke ndimĩjĩke atĩ ndĩmĩrute na nĩnjĩke atĩ limit movement. Nĩ ndaikarire nayo wiki ĩmwe. Kai. Mwanake ũraruta plaster? Nĩ ndĩramĩruta tondũ bone yakwa rĩ tikunĩkĩra raunĩkire total a complete fracture. It is it's a crack. Not a complete one. Not incomplete. A very small one. I've known this bone. So I think it needs something small. It's not that big. So no do na ni limit movement. Rĩu Gĩthukĩ muoyo. Gĩthukĩ ndaingĩra kũrĩa thĩinĩ kĩrĩa kũu MTC rĩ. Soja nĩ ciathimĩire kidogo na citiaumire. Ona ugĩte mbu ũguo. Citiaumire. Ciaumire nyingĩrĩte ndĩ kũrĩa thiĩte mũno. Nĩguo yaje mimi lazima nipimie. Sisi toka hivyo. Lazima nipimie. Sasa venye umeingia alafu nimefikiria ni student wa MTC wanakujanga wakiwa walevi juu na kwa saa zingine wanakujanga wakishout hivyo. So nimefikiria ni wao. Hapana. Rĩu gacagace kau rĩ Gĩthukĩ akĩhũrĩra thimũ. Na okay nĩ namba nda receive 0723 ngĩoya hello gathuri no akinya ngamba ngĩgoca Ngai mũno cie muoyo tondũ ndiamenyire rĩu nĩ aringwo kire rĩu nĩ aringirwo kĩongo na gĩkira akire rĩu ndecirie tokorwo nĩ makĩmũrĩkĩirie harĩa tondũ mationekaga mena wega andũ acio marĩ na ũru mationekaga mena wega nĩho mũkorete ti mwega nĩ mũruci ti mwega ti mwega this is not a kucio ti mũndũ mwega we rĩu rĩ Ngai ndiangĩraigua ndeto ingĩ ndongeraigua ingĩ kwanja niĩ mangĩanyitire tondũ niĩ kawĩra ndamarutithirie ga kũndengeria we nĩ ũngĩaringirwo wega
Toro actually after ndathi thibitari to ndagithire suggestion ma ndeithirie magithie maketha wheelchair toro hau ni gate ya MTC ni hekanite na thibitari magithie makingire tu thibitari makioka na wheelchair makindora ku make sure magithondekithia ngithie bisa makindora bica uguo make sure ni mandiga au casualty riu tu hau niguo tueragwo case. Hata jana tena kulikuwa na mwingine alikuwa amekuja sijui amekatakatwa. Huyo kwanza sasa alitupa simu garirikana ule ukwenda gute thimu njoke manika mate. We ni muizi ekoreteketie kila kindu gia kigio the wina as long as kigio the ni giake wakiguithia guithia indo ciakwa yo nginya muri ni ukuguthangu we pole LJ ndakyo uguo niguo gwaikarire kuma itigana no ndagocanga at least guti mundu othe sawa githukie sawa ona ko ni iro thimu na thas sawa ni thairi yake athia kuina nayo ni this match was I mean smart watches smart watch tigo kyo bora mwe muoyo bora timuoyo riu ri no nyende tucokerie kiuria kiritu muno turagia kia why are you single mwiritu uyu ugwitwo wa diare uyu wa kunina ngoro guo nginyagia wa muinira rwimbo ri ma itape wine rwimbo ru ringi nigetha turirikane ni ngumicaga wadia ndire ndono ngiukuigana no ndiuragia na ngoro ni atingika tucokano ndicokagira ngarira ngeyuria ciuria ngagaja na rikoro kwahoteka muthenya umwe tucokano ni ndiraero kuwera ni ndiririte kuigana na rikoro kwahoteka muthenya umwe tucokano monanite kuna wadia tonanire by the story ya wadia very agiuga atiama tonanire ta Friday tukiambia wikania Monday ati bonanire ku tonanire ngari-ini ndathiaga show ndathia na show ya ndaria Githurai na ndiari show tondu yari ni most ithu twi upcoming guku underground ri tukeragia muno gwicukuma ni ndiathiaga show ndathiaga like kutafuta tu platform ekada yajitite itawa Elija kijira wethi okay nigakwa ngari ciake cia boso ngimwira ni sawa sawa na kijiga actually ndari ni riu face yakwa niyo yari among the artists ndari mbere ndio ni itawira ifuga no sawa sawa tosema na wadia it was on a Friday ndathi andu etagwa SNL ara Githurai 44 koguo ni ngari ciakwa mwacemaniria nake gacia Nairobi cia Murang'a Shuttle nake athiaga arutaga wira Geka building aga wira ndiye mundu wari na ngana nyamu cia this what do you call them uria ciriko anake athiaga Nairobi tondu sister yake ikara Nairobi koguo mwarutania rugendo kuma Murang'a nginya Nairobi mwikarania gite kimwe and I feel bad for that day kabaingi ikarite thu kana inge thiete ya driver are mbere ejiguaga ruru ingi muno maikara gite kimwe ikagite ni na most of the time ungigira ngari ni andu matiaranageria maikaraga ugu rugendo rugima no iria mutu akona zake riu ni toruka hizi nikagenirie onu wakarorire ndakarorire uguo ngene kairitu kaka ni gathakai ngekara unaweza ni fungua hiyo kio kidogo junior yako kwa kio fungua hiyo kio kidogo na huku kuna kajam kidogo no apia gwikia mistari kuna kajam tutekebe kwa na jam na tezi kutusukuma hivyo mpaka pale Mkuyu tutukuma hivyo mpaka pale Mkuyu Mkuyu wakia Mkuyu igori bogo gwambiri ko but
nĩ twavaibire mũno na mũirĩtu ũcio ngari-inĩ twavaibire mũno koguo no inyuĩ mũraria ngari-inĩ ĩno aya na unakwanga you have a nice tattoo aya thank you usually akijira nini nyenda wikira tattoo kimwira ndugekire tattoo tondu yana nyonie kiundu tigana nayo o wanonio kiundu ni tattoo ni tattoo unyi ukinyitwo kana gwithia aca tikunyitwo ndanyitirwo nigukweka rugano kau ndirikanie okay ngimwe tukatigera tattoo tugithie riu tukivibe ni no inyuĩ mũraria ngari-inĩ ni ithu turaria ngi makirite ki tuthikiriria marathikiriria ndeto cianyu no riu twakeragia in low tones ndenda kuikikia mistari na gwĩtia kanamba kidogo riu toni ndendete kairitu karia ri ni kwaria manda love at first uria wiguaga ni mundu ni acio ndamu na I feel bad for that day ni jigua kafa ingia habite ngari next kafa itangia habite ngari koro ndari kiroto ingĩthiĩte ha mbere batuikane na ndereba hau thiĩ ngirĩte tarĩ angĩ we nawe ka ũkĩonaga mũndũ ũkamwenda ũrĩo niĩ ndĩ gathĩna kau no nĩ njũĩ harĩa kaumaga tũgĩthiĩ ũguo tũkĩvibe na tũkĩendana exchange contacts mũgĩkinya Nairobi mwarĩ ndũgũ nĩ twarĩ tũvaibĩte tũraragia rĩu tũgĩthiĩ tũ exchange namba nĩ tuonanie mbica ciakwa gũkũ nĩkuo nyinaga ona ngĩkorwo ndina kũ nĩkuo nyinaga ngĩthondeka portfolio ngĩcoka Monday rĩu agĩũka ngĩmũtwara thibitarĩ kwenda rutaga wĩra hĩndĩ ĩyo NBU Monday nĩoka mwana Friday wathi waina ndathi ndaina wacoka Mũrang'a ndathi ndaheo ngiri yakwa ĩrĩa ũrereirwo ya mboco ya mboco ngĩmĩrĩa kũu nĩ waheirwo mboco kahĩndĩ gũkũ ũtiaheanagwo mboco tiga ngiri kĩheo ngiri gĩtuĩka nĩyo fare ngĩcoka therefore Monday wakinya rĩ niĩ ngĩingĩra wĩra rĩ ngĩmũhũra thimũ tondũ ndaingĩraga wĩra thaa 8 ngĩmũhũra thimũ ngĩmwĩra niĩ nĩ kuma ndĩraumĩra wĩra na niĩ nĩ kũingĩra ndaingĩ ndwĩke ũguo rĩrĩa ũgũkorwo wĩ free rĩ ndwĩkogera harĩa thibitarĩ wĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩyo akĩgera hau thibitarĩ ndarutaga wĩra NBU newborn unit gĩũka nĩ nyendete tũgũthakia twana ũguo tũ-feed kĩmonia serious nĩndigĩte mũno tũnini tũkenge na tũwondi twakwa tiga rĩu ndacokire gũthiĩ wondi ciakwa nyingĩ kuma rĩrĩa ndambire wĩra ngoretwo wondi ya twana rĩu ngĩkora ndĩ wondi ya twana rĩba nĩ ũthiaga rĩba of course ndanathiĩ no rĩu rĩba ndikũruta wĩra rĩ not lately ndiĩga kũruta wĩra labor ward no nĩ ndĩkĩrutaga tondũ nĩ warutana kũu labor ward nĩ ndĩrutĩte labor ward is it tormenting for a man no it's not it is not it's not even you know me I'm an ass and now you no nginya accept he mũndũ gũkua he mũndũ gũciarwo no ta kũnjũria atĩrĩrĩ kana andũ makũiguaga atĩa thibitarĩ na no nginya andũ makue the same way no nginya andũ maciarwo so we nurse don't feel anything nĩ mane atumia nĩ marumaga athuri ao makĩgĩa ciana makauga nĩ ngui tikiagaga not so rampant no tikiagaga kurumana nĩ karĩkũ kana gũthekia mũno ka experience ka mũtumia kĩheo mũtumia kĩrĩa ũguo athiaga anyitagĩrĩra rũthingo ũguo agĩthiĩ kũgĩa kana no nĩ ruo rĩu nĩ gatene kidogo rĩu nĩ aciarĩ atene arĩa mekĩraga kobia haha ũguo kĩmwĩra wewe Spiderman ebu panda kwa ile kitanda mbio mbio we Spiderman rĩu nĩ koronire funny tondũ rĩrĩ mũndũ ndaranyitĩrĩra rũthingo tondũ nĩ Spiderman aranyitĩrĩra rũthingo tondũ nĩ ruo araigua that was kau noko ngwĩciaga very funny ndanagĩa encounter no ndĩkĩaga tũte maũndũ mangĩ maingĩ mũno makĩria nĩ manase nĩ mũrumaga mũndũ akĩgĩa mwana aca no maũndũ macio toko nĩ matene ngwĩciria nĩ matene tondũ niĩ general ĩrĩa ĩkuo rĩu korwo niĩ rĩu no ngĩruma mũndũ kana ndũngĩmenya by the way andũ arĩa maranjĩrorera they can no atuĩka aira akwa
andå othe tunacemania nao thibitari na I hope ndio kwaga ũmwe kana erĩ megũkũhũra atumia makobi asa nĩ njigua maũndũ macio mana happen today but not in our Gen Z mũtirahũra atumia makĩgĩa ciana na nĩ ũramũiguĩra tha Ketwĩtĩkie tu tondũ mũthenya ũrĩa ngũka nĩ ngamenya ũrĩa ũtiri tani ũgoka mũthenya ũmwe you'll find a very nice nurse tago Eric Kamau akorwo harĩa ward 6 so rĩu arĩa twĩtanagia nao no nĩ twĩtanagia nĩ students acio nĩ tũtindĩkanaga acio nĩ tũtindĩka matingiuga wega wakwa awa Ngai no nginya menaga script gakwa no nani nĩ kumageria kuma streamline tondũ niĩ ndĩ young na moka makora ndĩ in charge no rĩu and ndĩrenda makona footprints ici ta icio cia kũruma atumia kana ciana very true rĩu Badia nĩ agũkora newborn unit ngora newborn unit ngĩmonia twana akĩona kanda ĩno nĩ kanda njega na niĩ by the ndarĩ actually I don't nyonata nĩ saitani fulani tondũ niĩ ndarĩ ready for that lady ndaikire andũ ngĩkora ndĩ very ready for that lady tũgĩikarania tũkĩambia gũikarania rĩu twambire that very week ona no mandĩyo tondũ mandĩyo naguo twatigana ngĩmumagaria nginya agĩthiĩ gwake no the following day rĩu nĩguo ambire ũkaga mdogo ni fortunately kana unfortunately akĩhingĩrwo nyũmba kĩiga gĩthurano gĩkĩiga agĩũka gwaku wĩra ũkĩarĩrĩria agĩũka kwami ngiuga nĩ sawa nĩ tondũ no but okay you know this it happened were ready for what I was ready now to be with her no ndiarĩ ready gũkorwo atĩ tũgĩikarania na mathĩna ma relationship mambĩrĩirie hau tondũ no rĩu ũhoro ũcio wa gũikarania tondũ no ndiendaga gũikarania ndendaga twambe tũ kwanza twĩ no rĩu arabu rĩgĩũka rĩu nĩ twagĩikarania ngĩ-accept no nda-accept thikũ cigĩthiaga by tũkĩambia gũikara wega fiti kabisa then Ngoma rĩu aingĩrĩirio hau akĩingĩrĩra we kana akĩingĩrĩra mũirĩtu well aingĩrĩirie tũrĩ othe tondũ niĩ kendige I will not devil myself njuge atĩ no niĩ ndakĩingĩrĩrwo nĩ caitani wake no akĩingĩrĩrwo nĩwe tondũ twambire kũhĩ okay twambire kũhana ta tũrahĩtanĩtania kidogo hĩndĩ rĩu mũikaranĩtie mĩeri igana mĩeri ta ĩrĩ na nĩ mwambia kũhĩtanĩtanagia ũguo then no you need by that time by the direct in another relationship which I was ending I was ending that relationship for it was not the relationship yo ndari na mũthiki rĩu ndaendaga relationship ĩrĩkũ ĩyo ona ĩno ĩngĩ ndĩarĩ ĩno nĩ ndamwĩte this one iyo nĩ ngũkua nayo nĩ watuĩte itua nĩ ngũkua nayo ndagĩkwĩte by then ndakinyĩte rĩu biũ nginya tũgĩthiĩ nginya gwitũ home aya ũguo mũndũrũme nĩ atuaga nginya mamu agĩũka kĩnjani gwakwa na tukimwona tulika it is that serious ni ndakufita nayo nilikuwa nimekufa nayo kabisa ile nilikuwa nimekufa nayo no hari nenge warikagirira ni ngithie gucera na kuu ndathire show na kuu ngihave guthie gukoma na kuu uguo kwa mwiritu ucio ukamugire uhoro no ndamugire no tutia actually tutia ona nithikara uguo tute gwika maundu macio ndĩroria atĩrĩrĩ no ndakĩguthia kumugira wao by the way kamaru keragwo atĩrĩrĩ era mũhiki ndangĩthũra mararanie ngugire uhoro nĩũkoĩ nĩũkainaga kama wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa nĩndĩkoĩ rĩu rĩ ndathia okay no ndathia kumugira bye no thite kugoro actually to ndamwirite uyu ni amenyaga so ndathia ona it was not an issue ndacoka ri niguo yatuikire issue
akijira ni ndikane kuone na ndigeka atia ndikana kuone wiki atia tondu ni omwirire kuri othire ni amenyaga amenyire atia tondu it was an open book ni ndamwirite ndina muki ndamuiki ungi onu wamwirite but I was na ndarekete ni ndie muhithire tondu ni ndikihithanaga ngimwira muiki ura no ndenda twikete tutiga ni ndaigua we are not compatible no ndwe mukoragwo na ga script kamwe arume muhiki ucio na ni endaga ni ona ndimwendaga ari mwega she was nice ari mwega na twatigana ni ajira tutigane I mean ndekwenda either niwe kana kiriari I had to choose her mathina makianjiriria riu kumagia handu haku abotige eke tunyite wega to ni urahuthia horo uyu no horo uyu ti muhuthu LJ ti muhuthu gurenda kuhuthia ndageria kuhuthia tondu riri ndungituika uma kurara kwa muhiki murari muturaga ndugu nawe urauga ni kurikiriria murarikiriria ndugu uma kuga horo na wina wadia haha muhiki mweru muikaranagia nake nyumba ugeciria no ukero ucio gutunge na traditional dancers then I had to end the other one indefinitely I had to do I end nagienda na riu tukitige communication and everything no gisagura wadia gisagura wadia wami no kimutwara nginya kwanyu actually na digwisia he mwiritu ngi ndiratwara nginya home ucio niwe wa mbere so I was very ready for her ireke nguthekerere tondu athuri matiagĩrĩirwo nĩ kũiguĩrwo tha athuri ona barau aramuthekerera akang'aũka boy child nĩ nyonie thĩna niwe wetu ithu tuo twĩrire ũhoro wa njoka na ihenya ĩthiraga na ihenya easy come easy go it was an easy come easy go very regretful wamũtwarĩra mamu wanyu rĩ mamu wanyu onire react atĩa arĩ mwega mũno actually she was nice girl actually niyo na kiruke rigiretaga mũno she was nice nyona ata itakaona mũndũ ta ũcio ever in my whole life serious ndionaga tarĩu ira he mũndũ twahĩtania nake anyonetie mbica yake ya wadia uguo then that you can beauty struck kana ki she beauty struck me I don't know ndimenyaga njikaraga uguo rimwe mundu akanjuria kumiritu ciana kamuti kana nowe muthaka muno thiini wa thi ino ngoiga ima nowe ndido mwatiganire ki aiko ni urauga ari mwega ari muthaka nduonaga ta ungiona mwiritu ucio ringi makigida kiu kia mbere ya hiyo time nakwambia sitaki tukae pamoja sasa hivyo hapo ndo nilijipata nimefanya mess mingi sana unaona haha but you were right I mean mwasemania Friday na Monday mwambia wikarania hapo ndo mistake sasa ilikuwa I wish ginya wishe sisi ungefanya nini unajua uko hapa kufundisha vijana wadogo kama wewe I wish tu sijui ningefanya nini I wish ningetulia tu kwa hao I wish singeenda tatu kundu twathite he mwiri twaragia muno nake before her nona ndakwira riu no amekire tu mistake tuiganona he mwiri twaragia muno adirikana rito riake by the way riu twathi na githie kundu ita ola Cascada kuina twina hendo ndakatendeza Tony Young tai kuina ri riu jamaa ciho tukihafika atia guthi nani haria bypass twakomire bypass then there was another lady that lady twaragia nake muno twacemanite tene riu tiga uria ungi waugagira uhoro ungi not he was just my friend riu tukihave guthi na tugispend a night na kuu now na Jesse yothe twari ingi she was not there tutiari atiri ni na mwiritu riu following day ndie kinukire ndainuka akihave gutuika akimenya mwiritu uria ri twaragia nake ni akire atia nyauma kuo riu that one was another tragedy
No mwari nake we twarake mwiritu ucio ni muonanire twaranire mwararanirie twararie turi iki nyumba imwe tondu it was a party riu tuma mugithi around thaa 10 twathire gukoma nyumba imwe twari iki ku ndungithitagirwo uyu ndu wekire asa twari andu ingi muno no riu iyo nayo giguikia riu ningi kijikia mege maitini ningi makiri mange ningi maitini na niwiriga gukona mange riu ningi no ndakinyire handu riu guilt yakwa kiambia kuona this one is not good it's not good na gitulia riu haria ni nyona riu nake muhikini wa riu niko ndakwa ni dikwe devil na gikoro mundu ni egukijira ni wahitinya I will not devil myself that much tondu riu I started being remorseful no riu to remorseful kabisa the more ndatuika remorseful the more ritu nake aratuika riu nake aratuika rebellious rebellious riu okaho kidogo kokahite kidogo it becomes a devil in the room kama ite kidogo ni fafajo riu the more dragira the more atuika rebellious until ginya ginya handu akathiaga akauga ni ndathi agutiga ngamira riu ni sawa we tugukiaria gacoka ngaririkana riu ndathi ningi ngambia kwikatia ukona kiundu ningi kia ngamugira kana ngamuthaitha tucoke agacoka until the last day muthenya ucio athire twana my friend kairitu ketka my friend ayoka gutucera ni our friend ni Beatrice, she is a colleague of mine ayoka gutucera kimura thiuke kijani sawa okay wait hatu ikaraga ri thini hari movies ndinendete mwiritu agera movies hau akijate ni ona pakete hathi ngimura ndukiambata tondu ithu twi ha kijani akijani sawa kiambata na ikona nephew yake kairitu kau gagikona nephew yako kuu kairitu gagiuka ngona riu ndirakareria completely ara nikara show attitude kabisa ginya kairitu akamwambia kwani nimekukosea kamera hujanikosea kidogo ni gwituka tere ketokete tumagarie ngimira tutikimumagarie ni uyu woka tutikimumagarie akijira sa tiramumagarie na wewe thie mbere ya mugeni ikoja ndaiguire uru ndaiguaga uru muno riu akireka drama hau niho riu twatiganire hau niho riu chanzo cha muthenya uria aumire riu ucio kayo nake mwathitangagwo nake asa ucio ni tene wa she was my colleague 100% tunakona nake muita maigi muno twi hamwe riu muikaranirie thiku cigana nigetha mugie na drama ici ciothe tuikarire around 9 months or 8 riu the following day arehe drama iyo ri tondu andunyire nginya thimu akiuga enda tutene na isimu ndaiguaga thoni tondu nake ni murata wakwa na ni nephew uyu riu drama ino irahanika meho imerahanika meho na nephew yake nake na murata wake so ndaiguaga thoni hena andu atatu ngigwa ni andu nyathimo ni sawa ngethie ndathire gwika ndaitagwo Saimo base itu muno kirafu gitagwo Signature tugithie kirafu cia gitagwo Signature na riu naratangi tukiona riu biti kaire tukau na riu tumurata tungi twitu tugithie tugikate tukiambia have drinks akia thaa ithano tukiga ni to niko tugite kura niko heure ni reke nyiketia ninuke ndainuka ndakorera pakite athiete kana ndathi no apakite fiu riu ready to go ngimweru athi niki asa nini oginya athie give niki ni wa kuhiteria akijira aca ni no nginya njiketia no nginya nyume irima the following day giciege ni maheni ri agikua toindo agithie agithie na ni niguo ndamuretire aku hari ndakwira riu mundu ni akuretaga ni oreti mundu athie akwe umwirorere athie ni sawa na wage kuigua undu no after 3 days wabi kuga hi mundu
kiambia ningi conversation again tondu ndirenda ku lose this person kiambia kumufuataga actually ndathi ndauma Nairobi ngauma Morangathi Nairobi kumungetie tu tondu ni athi Nairobi o kumungetia na riu na tu ndamwira oke ndaroka ni ndewira riu agikinya handu ri ndiramuhurira thimu ndaroya rĩrĩa kaige busy ngemenya hena ki ihu nĩ ndambire kuhitwo nĩ reality he undu hau nĩ ngimuinira karwimbo fulani kai wendo uri muritu atia Ngai kai wendo ukoragwo hana atia wendo nĩ kĩ barago nĩ ũnduĩte ngombo ya wendo ũyũ thimũ ndũraga no hũrire message ndatũma nduonaga ũngĩhenagia no twendaine message ninaga thikũ inya wacokia ũkauga ũrarĩ busy na no nguonaga tiktok-inĩ ũkĩina mũgithi wa Waithaka na no nguonaga tiktok-inĩ ũgĩka challenge cia Waithaka nguona wendo ũyũ witũ thire wendo ũyũ wa kwĩhithanĩra nĩ ngũigua ruo no nĩ ngũmenyera tuonanage mũgithi-inĩ nĩ ngũiga ruo nĩ ngũmenyera tuonanagĩre mĩgithi-inĩ chorus nĩyo ĩna ki ndacokera rĩngĩ chorus nguona wendo ũyũ witũ thire wendo ũyũ wa kwĩhithanĩra nĩ ngũigua ruo no nĩ ngũmenyera tuonanage mĩgithi-inĩ ndakwĩra bako itabidi nizoe ruga ndamuina tirĩ wendo wa kũraya nĩ mũru ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩriga kaĩ gwathire atĩa wathiĩ wĩra kaĩ wonire irĩkũ igĩkĩra kwaranagĩria na mathaa magũka gũcera nduonaga kaĩ marĩ ũturi mokire na ngĩharaganĩrio gĩtama gĩtama gĩaku nĩ kĩharaganirio kĩona rĩu hau nĩho ndahitirwo nĩ reality no nĩ tũtiganĩte no haraganirio gĩtama tũtiganĩte uhingaga rwĩmbo rũu na kuga atĩa thigana rĩrĩ basi ya mwisho yuga nĩ ngũhete ihinda wĩcirie mĩeri ĩtatũ rĩu nĩ mĩthiru ndingĩenda gũgakĩa ũnjũrie kaitoĩ nĩ twatiganire reke ndĩbange itanakũra wĩbange ũtanagĩa mĩgũtha korwo kwandĩkĩtwo rĩ wakwa no tũrĩonanĩra o mĩhang'o-inĩ if it was meant to be it will be Twitter ngombo ya wendo by then na YouTube ngombo ya wendo no ruone harĩa harĩ LJ nĩguo channel yaku ĩtagwo LJ alright mwĩroreri nĩ ndiroi wendo nĩ ũturaga ũguo nginya ũgatũma mũndũ andĩke rwĩmbo ũguo nyĩmbo ici tũkenagĩra ta cia Michael Bolton kwanja nyĩmbo iria njega ciko cina base ya true story nĩ akoragwo kaũndũ nĩ gakoragwo kaũndũ ta nĩũgathikĩrĩria rwĩmbo ta rwa Beyonce ta rwa rĩrĩ ta rwa rwĩmbo rwĩtagwo Blind ugathikĩrĩria rwĩmbo rũu that's a story ena ũrĩa wandĩkĩte rwĩmbo rũu arĩ na story because it's ina emotions nyingĩ mũno rwĩmbo rũrĩa rũrĩaga nĩ rũrĩ na emotions na emotions ũkĩruta emotions rwĩmbo-inĩ ona kwandĩka no nginya ũkorwo nĩ ũkagereire kana ũgakĩona mũndũ ũngĩ agĩkĩgera rĩu Wandi harĩ nĩ arĩ ona rwĩmbo rũu of course actually nĩwe warĩ wa mbere kũruona nginya akĩnjũria karĩ nĩ ũrakĩnyĩra rwĩmbo rũu ndamũtwarire nĩ twacemanagia by the nĩtwamwĩte kũ-hide kũ-bury hatchet nĩguo ĩtagwo so mũkorwo mũrĩ arata tukorwo tũrĩ arata tũcokanwo no actually we were good we used to be a very good couple muthenya ũcio ndathire rwarumire rĩ ndathire nginya kwake hau nĩho anyonirie matharau ngemenya hena mũndũ ũngĩ tondũ agwĩkire atĩa muthenya ũcio ndathire wĩra-inĩ wao harĩa rĩu anjĩnjara arutaga tondũ ndathiaga kũhũrwo mbica ya rwĩmbo rũu iyo mbica ĩyo ngoragwo hũrĩtwo ndahũrirwo studio yake yao ndathiĩ harĩa guo ndanotire changes tondũ mũndũ moragia wega kana mũcemanagia mũkaria wega no mũthenya ũcio mwathiĩ mũtiraranĩria wega rĩ
unaweza nichukulia maji? Ai, we, maji iko huko chini manze. Niko siwezi fika. Kuna jua sana. Naona na ni mundu umusupportagi. So ni ndaiguire hau ni ndanutire tuti hamwe. Ground imechange. Yeah, na ngiamwe hau ni ndamwire na ni kumove. Lumutiaragia totally. Na ndingira twarie ni. We will not want even us to talk. Riu wahonire. Nwinite karibu gakwo. Ni ndacoka ni twathire ningi tugicokanwo. Kawatwikire makumbi ma mugithi au kururagia kuria enda. By the way reke ngwire thikiriria aha. Ni ndironire kaba ni ndironire kaba goikara uguo wikage uria kwenda nani uguo twaremanwo tuge kaiho na kwao gutire mundu tari nyinana ni ndireciretie no nguoere no riu we ni ukiritie njano wanduire mubira wa mbumbu ndi umio kuria ukanjitirira ciana nicio ciatumire unjohe hakiri tondu ndiegute nacio riu reke tuikare uria ngukwira ndikenda ngainukio ndi ithanduku ni ndironire kaba goikara uguo wikage uria kwenda nani uguo twaremanwo tuge kaiho na kwao gutire mundu tari nyina na ithe. Asa we ndukeheane uguo. Asa we menyagirira ngoro. Turacokanio riria muico ri. Tondu muracokanitwo. Turacokanitwo biu. Na ngai ngai mwathani ukindeithie tuma mwiri tucokana na tuhikanie mwathani ngai. Na uyu ni gukenge nginya hiki. Urari tuike hiki. Biu. Ngai. Ni ndigwiciria hemwe. Ndigwiciria ina long time ndanakorwo uguo. So uwarume ni marikaga mutonde-ini wa wendu piu. Ni kabisa. No katubukerera na kuthini. Ndui ni kuringanaga. Ndui ni ukinyite wa kuhikania ni no nginya wikorwo ni ura you are looking for your perfect match anyway. Na riria kioneka riu ningi yathii. Ningi kuona ta ucio riu ningi mundu ukwenda uguo riu ningi. Ni ugwethanga. Ni kuguteithia gwetha. Ndeithiriria mundu wakwa. Mirore ndenda tome turugame o hanini tuno tukirugamaga hanini ni ngwenda utengere channel-ini ya LJ nyimbo icio ciothe uraigua kiina haha ciri hau na ni wakigua cineirwo muiritu kai mawandia ka ngomisaga ni igana maturageria kuinirwo na tutingeinirwo kwanja riu twatigana riu ya muico ri tondu twacokanwo ri Rudia muico muorania ki turanirie actually okay riu hau riho ndamenyire riu this was a devil testing me tondu riri ni ndaikarite we ngaiga ni twatigana few no okay ndaigeregia ku move on na ngaiga atiriri but I'll not go there, I'll not go back there. But I'll not go back there. No muthenya umwe kigwa kiundu magigwa kiundu kienjerema just go back tondu thaici nona you when you renda kuhikania thie tu ugire muri tondu ni wendete enda tu ule ngithie ngiuma tondu ni ahamire na kuria Mombasa ngithie Mombasa na ngi make sure ni I did whatever a man could do and being remorseful na regretful and giving you all the emotions ngemwira ni riu no nyende tugiatia mshok wa mugiro Mombasa wathio Mombasa na tugira na iguo then I started ona gutumagira oguo ndamwika atende kumutumira upkeep watuma nginya upkeep ni wadia ni ndamutuma ona nginya hindi twatiganite haria ha mbere no ndamutumaga upkeep how ndangiuga ati ndiamu I was sending upkeep for her njwiri yake akathie kaja njwiri ndikaki kwanja ona njwiri ndacokire riu no uhikie my sister no njirikanaga riri njiri nionete njwiri njegai itangiumana na rasta ya ngitha turaruta ni ajiraga ati thiku ici ndaruta wira handu na kina aga saloons kind of something nitumia 1500 ngimutumira cia njwiri na ngigwa ni sawa tondu ndemi yakwa
na economy no ya kasongo ni raiga ni ndia mindagi ona ndathia na ndathukuma ngiri igiri ngatuma ingiri ngaikara na ngiri mbeca cio nĩ gukuonia harĩa tũrĩtũmaga kwa Optiven sawa wĩgĩre kĩndũ rĩu rĩ December I mean yakinyire rĩu handũ no ni ndiramũhũrĩra akĩhenia thimũ nĩ thũku no ndo ya thimũ ya mũndũ ũngĩ rĩ nĩ ĩraingĩra no ya kana ingĩra ndekuoya rĩu nĩguo acoke akĩhenia kwa gũkĩhappen kũgĩa mathiko anga cousin yake akĩita so akĩhavuka I mean ngĩmwĩra githĩ ndũgagĩũka akĩnja ndũgĩndũmĩre kĩ mbeca cia gũgĩũka ngĩmũtũmĩra 2,000 ngĩmwĩra gĩũka akĩnja 2,000 ni ici rĩ ndagũra t-shirt na ndanditachi ngiri njuĩrĩ we njĩka ũguo ngũrũme ngĩmwĩra rĩu ĩka ũguo tafuta do ukuje juu sasa do sahi tafuta do ukuje ndafanya nini nda refund kijira ni sawa sawa we nduonaga tu ni tu red flags ni ndaonete no ndiraigino muno ni wendo ni uhubagira mahĩtia mothe ignore the red flags muthenya ucio wakĩrĩa rĩ kairitu kamwe gakĩnjĩra atĩrĩ kamũrata gake haya mlipatana na ndia alikuja hizo area ngĩmwĩra ai asa turakĩragia kinya nake akanjĩra ndegũkuona aranjĩra mũciĩ kĩrĩa kũrĩa Mombatha asa kũu akĩndũmĩra nginya mbica mathiko shit kiuga si aliniambia hawezi kuja Maziju akupata fare lakini si aliniambia ulimtumia fare hai have kumuonia mbica iri ngimusendera mbica nomia akini blue tick agirakara ngimwira manzi umenikosea kiki kuria mundu aragia na marakara no guo ndari uguo agipost mundurume ungi agipost riu mena mundurume megari na kiuga wengine wanafikiria venye walikuwa wanapenda you know the way women do ati ni anyendete na riria chitagi ndanye you know akambia kwira maundu ta macio status cia back to back hende gari ni kwaja ndoni riu yari very heartbreaking ni manyitite gibara uguo mena gibara kia gari aigirire jamaa aigirire guoko uguo na kogaka gakaigirira guoko uguo riu manyitithanĩtie bete sasa hiyo ndio ilinimaliza sasa kutoka saa hiyo sasa kutoka saa hiyo mpaka leo hii sasa nikajua imegulwa hiyo imeenda ona alafu ndirikana riri heka status ndekirite nie mwenyewe ngiga atiri he karumbu kandaitagwo Uncle Saimo ati mwiritu ndikarikana wega no kairiga atiri kagwetagwo horo wa ngiri ĩrĩa andũmĩire rĩ no tũrare nao agĩtheka status inĩ yo kumbe mbeca ndatũmaga rĩ ciakorwo ndabandagia kapu wabandagia kapu it was Farago uthiaga Farago nĩ ũtũnganĩte na maũndũ maya I've been a long time ni dari gangster muno kani sponsor wake muoire ukoro iruta rĩaku rĩtiarĩ iritũ undu igwe na ngari na ni ndikiri iruta rĩaku rĩarĩ of course rĩarĩ thi rĩarĩ ni ndirakĩtũma ngiri gĩtokora mũtũmĩra ngiri 10 ni ndawa njuĩrĩ hari na wa nyũmba irio kwaja ndaroraga taru ngirona mbica ĩyo ndona njuĩrĩ no manini ndamuthondekithirie iyo dress iyo ekirite actually twagurite nake Thika iyo ekirite igarigo riu this girl manzi guy kala kamutoriro wĩ mũru ati ai ngai ona and I've never actually need you kana kuma wadia nĩ ũrĩ wenda mũhiki ũngĩ imagine I've not niki ugutura uriragira hoyaga muno ngai thi nyende mundu ungi njeherie ki picture kiria kia mundu uria uguo njuga ni ari mwega njeherie wega ucio yani iyo beauty structure njeherie kabisa Madarari ndirenda kuiguira LJ ithano magai ndiraremwo tondu ni ndiroe maundu maya ni mahanikagira arume
Kwanza na kiani. Na regrets. I will tell you, no more that you go karogano kau no gukwira behind the camera. Karogano kage gatuma regret muno makiria. Karia keruka digwa gatiriri. Ha ne ingiekire o. Digia fall into this ditch. Okay. All right. Mwirore ritare Kenya begutu are vipingo ndagika o imwe tu na nguonie nyumba iria cirakwo ni Promito o tugithiaga na mbere na kuigua rugano rwa LJ. By the way, arume ni heartbreakagwo. It may look funny not to theke na twike atia, but men go through pain as well. Na kuri atumia monagia athuri ao riru. No ririkane riria ureka mundu maundu maya mothe. Uririkane ni tukoretwo muno tukiaria uhoro wa mental health. Ni wega muno wi muthuri ukeyuragia ciiko iria ndireka ri ni cira twarithiriria mutumia wakwa na ciana ciakwa into mathina ma meciria, stress, depression and all that. We mutumia ri ukeyuria atiriri maundu maria ndireka ni maratwarithiriria mutumia wakwa na ciana, muthuri wakwa na ciana ciakwa into this state of mind. We mwanake ri wafacania kairitu kaure ni ureyuria kone ni ndafacania oguo ingeigua atia. We muiritu ugifacania mwanake munini ri ni ureyuria kone we wafacania ucio undu ucio ri ungeigua atia. I think now we understand kiria gituma Kristo atwire uria utangienda gwikwo ri ndugeke mundu uria ungi na uria ungienda gwikwo ri niguo agiriro ni gwika mundu uria ungi. Reke twambe turugame o hanini tu ni turacokereria. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Nigugwa maguru-ini maku na ihoya Ngai uyu wonago na kuri nduma tondu nowe uyu huthu wa ngoro eno no ritu waguo na mundu atheigue ndoragire ikinya ndigatuike mwii ndikanende nie ngerahira korowagirwo niwe Ngai ukandihiria no ria urahitiria ngauga asanti. Nigugwa maguru-ini maku na ihoya Ngai uyu wonago na kuri nduma tondu nowe uyu huthu wa ngoro eno no ritu waguo na mundu atheigue ndoragire ikinya ndigatuike mwii ndikanende nie ngerahira korowagirwo niwe Ngai ukandihiria no ria urahitiria ngauga asanti. Nice. Ndihoka ni karugano gatatu karuta rwimbo ucio. Karugano gatatu. Rugano rwa rwimbo rwa mweteriri. Ndekite gugithie Kenyatta. Gutwara rifaro. Ndathie kuria Kenyatta ri. Watara mundu murwaru. Ambulance ni. Dakinya kuria I was very harassed. I was a young nurse. Riu ndakotonda mathukuru nigo ndandikwo guku thibita guku Murang'a. Riu gutwara kiria I was very harassed. Ngiragwo riu mgonjwa mnaweza rudi na yeye. Umesikia? I can tell you to go back to this patient to Murang'a and come with sijui niki kia missite. I don't remember what I missed in the history. Leo gamura atiri, you know, nimemiss lakini it was not my fault. Maybe the doctor who referred to the patient no miss that information. Hapana. Yeah. Okay, they really harassed me. Hebu kwanza chukua mgonjwa peleka picha, peleka sijui wapi. Giurura kundu kuwe. Kundu ndathi tetha ithatu tumake ukiroko. Muthenya uyu ungi. Nugete. Nugete ndakinya nyumba ngiambia ku ndakinya no nginya tungikinyire thibitari. Riu ngihave ku release ori ngirwe inuka. Murwaru ni ahonire. Riu tutiaki mutigire kuu. Uguo it's a referral.
Gino kogo ni gudari majira wa duari ai. We are in the same profession. Ni colleagues. No ule magic magic. Rugiga gai wasanti. Dikare heria guga tondu ungire ungikatia gutiundungi. Ndungika. Nigo gohoya ngoro njega itari no cuke ngoro ya kwenda ndogocithia Ngai. Tondu nowe uyu huthu wa ngoro eno no rituagwo na mundu wathe igue. Wow, ndigukuritie horo wa kiria. Wana ciara marumaga andu anjira gutituraga. Acio ni mekuo. Mekuo no ti gucia acio ni magithiete ti riu. Anyway. Ndirona wina kiheo kia riri kia wina stress ri urutaga na rwimbo. Is that so? Ni guteithagia tu overcome kuina. Bagia gwisi koja nginya ri nyambia kona rwimbo ruhitite rahura akiri ruhitite marora-ino riu ngaigua riu ngambia ku imagine this one will be a success. Yeah. Na waina ni uiguaga? Ni jigua da relief muno. Hari nyimbo icio ciothe urutite, which is your favorite? Ni njui ni ta kuria muciari mwana uria wendete muno ni uriku but ni uriku wiguaga ukauga he ruru ni ndainite he rwitagwo riri ndekihanya wende kihanya nderetwo na kamito tawe cokia ruhiu njora no menye turia nyumba imwe kai mwitikirire kugayanio ni itonga thakame ni nditu kwi maindu himbirie tu rwimbo njiguaga nda ni mwenyewe ndarorikire kurwandika uguo ngiuga Ngai mwathani nini ndarika rwimbo ruru arafu ngiambia gu picture uria rwo video gukorwo ihana na video kire exactly uguo nda picture gi uguo ndeciria gukorwo handu thoko nginira handu thoko oguo imagination ni yothe ya ndamiandikire script ini na noguo video umire that is ni njiguaga rwimbo ruria njiguaga this one and digiretaga muno gukorwo ruti rwagia miri ni njigagwo what is the problem with this song tari wekandegia ijiraga mani ni kwenda umenya niki wekire ngomi cianyu tondu rwimbo ruru this one is a big song ndikana wana ruigwa taruine ringi rwina gita matuko maya mundu ekwenda ikare na ugi ni ngwenda twarie tucire tuwe tuiguane ciugo ici ciakwa itikaugo kona ni mburiri ni hinyie njaririe ruriri cina kiguni wende kihanya nderetwo na kamito tawe cokia ruhiu njora no menye turia nyumba imwe kai mwitikirire kugayanio ni itonga thakame ni nditu kwi maindu himbirie tu thu cianyu itikomaga ikimwethera kirei mwaruire wiathi uyu na mana thakame no tonga wanyu wonagwo ni kuia muiyite na ti kuria woririo giciarirwo gikuyu wende kihanya nderetwo na kamito tawe cokia ruhiu njora no menye turia nyumba imwe kai mwitikirire kugayanio ni itonga thakame ni nditu kwi maindu himbirie tu. It's very deep. It's a very deep. Inspiration niyo nani. Warageria ruriri. Ndarageria ruriri na yale hedi ya BBI kono ndikane. Hali hedi ya matendaga BBI. Ngigweta ngiugatiriri. Kwina mugithi ukite no nginya tuaice ino thabine rakirwo na gutari mbura yatutungiria tuingire kuo tutanakionja no ina iremithia gutire ui kuria thiete tondu andu matiamenya BBI twarite ku nona a lot of inspiration tondu daima ndio niguo kwagite na riri Ruto agithii kanitha ikeno PCA akirigwo kimwana ngigatiriri micemanio ya nderi gutire ui wega riri ikomboka gutire ui kuria ikomba mwana uyu wakua kioyo ni nderi umwiroreire niguo tuhurunjanire tutingiaria kimwe na hirio niguo gikuyu kia hurunjukanite biu angime mwena wa Uhuru angime mwena wa Ruto then micemanio ya nderi ni politicians uguo mokaga ni kugiire kihuhukanio ciana ni ciuragirwo uria turona naki na financial bill ya 2024 ndukugirwo ni Subaru hawe
Kama ngengera I have nothing to lose. You have nothing to lose. Pole. Sorry. Wow. Wow, Ellie It was a very wow. inspiration hiyo yari onandimenyaga. Very deep. It was very deep. Na nijue mwathani one day no akarathima rwimbo. No akani riri niryo ihinda. Ihinda riri ya Gen Z. Niryo urukurathima. Watugana ruo uruthikiririo wega wa ukenya ucio na andu eri atatu wi. Niguo gwika. Actually gwikira kiraini ya metha. Thank you. Tattoo ino ri. Tattoo ne yumaga. Tattoo ndiumaga. Ino ndekirite ndauma form 4 guo ri. Ndendaga gutuika a dancehall star. Tondu ndio niko ndafuataga reggae. Dancehall muno na ndendete Vybz Kartel. Riu tuonaga uria ena tattoo nyingi kwa ndi secondary ena tattoo nyingi nginya ndaiguite onanio ni gwikira nginya ngingo njikire tumaithori. Wikai. Riu ni ndauma thukuru ndana maundu meri gwikira tattoo na kugura ngita. Ngikira tattoo. Tondu kuina wambiriria kuina wi thukuru. Kuina ndambirite tene muno. Ni rwimbo rwakwa rwa mbere kwandika na complete ndarikire 2008. 2008 niguo ndandikire rwimbo rwakwa rugima na rukirikia rwa kigoco na ngĩandĩka nyĩmbo nyingĩ mũno cia kigoco. No imwe ndarelease around 2012. Ndarelease 2012 no citiagĩthire uguo ciakĩrire mũkũyũ tekirire mũkũyũ no ni mami twaciguaga. No wega. Na rĩu rĩ ngita nĩwe weruta. Weruta. Ndani ni nderuta. Ni muthuri muno wetagwo Mr. Wafula. Ndadiũka nĩ ati akorwo gĩthweri akorwo pastor. Ucio no anyonirie kithatu. Akinyonia C kugambio oguo na F na G. Rĩu ngĩcoka ngĩthiĩ thukuru. Ngĩtigana na ngita nyingĩ miaka mĩingĩ muno. Ngita ndamĩcokerera juzi. Ndona ndamĩa kũnyita kondi ithatu. Ngita ndĩramĩcokereria 2021. Thiĩte Stanley Haven rĩu ndaruta rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo Munyaka. Maendia no miana ndũkarege no ambia gũthako ngĩtwo Stanley Haven. O rwĩmbo rũu rwĩtagwo Munyaka. Munyaka. Ngĩtwo Stanley Haven kũina. Niĩ nĩ njũĩ kũhũra ngita. Ndiũĩ kũhũra ngita. Na nyĩmbo iria ingĩina no ciakwa. Ngĩhũra kanda ĩtagwo John Bowa nĩũĩ John Bowa. Kanda ĩho ĩraina mũno. Ĩraina John Bowa tondũ nĩwe ndagĩthoma na tutorial ciake. Nĩ andũmagĩra tutorial cia gwĩka atĩ gwĩbundithia ngita. Ngĩmwĩta okarĩ nĩguo anjĩrire no menya nĩ ũgũbatara kũhũra ngita. Kũhũra ngita na wĩine. Wami wambie gwĩbundithia kũhũra ngita. Tondu nginya nyĩmbo ndũracimenya tondu ndathi harĩa ndainire nyĩmbo igĩrĩ ngacicokera maita merĩ akĩnjĩra rĩu nĩ ũbata you need to umenye nyĩmbo ũbata kũmenya nyĩmbo na nĩgetha ũmenye nyĩmbo no nginya ũmenye gũthaka ngita kanda ĩtagwo Gĩcura nĩyo nĩ yagũrĩte ngita mbere ĩkĩndwara handũ ngĩgũra ngita ngita ĩgĩkorwo ĩna dead note ĩno haha ũguo ngĩmĩendia ningĩ amua nĩ ndikahũra ngita nĩ ndĩrĩhũrage nĩ ũrĩhũragĩrwo rĩu nĩguo John Bogo okire akĩnjĩra no nginya wĩke atĩa wĩmenye gwĩbundithia kũhũra ngita. Ngĩaria na mainlo ngĩgũra ngita. Ngita ndagũra ngĩhũra. Rĩu ũrerutĩra nyũmba? Ndĩreruta ngathiĩ kanda ĩtagwo Under 14 he andũ ainaga andũ harĩa Mũkũyũ harĩa Mũrang'a taũni. Ngathiĩ ũguo ngamĩra atĩ rĩu ndũkĩhengere ngita kidogo ũguo ũkĩina haha ũtanambia kũina. Ngĩnjĩra nĩ sawa rĩu ndathiĩ gatene tondũ yarĩ hĩndĩ ĩno ya COVID ya 2021 rĩu irabu ciahingga othe rĩu ndathiaga niĩ thaa 10 kana kĩndũ thaa 8 nĩgetha ndinde ngĩhũra. Mũthenya ũmwe ndakĩhĩire kwĩna andũ ni ndahũra o kĩrĩa ndĩramenya nginya mũthenya ngita ĩkĩhora itekũmenya yo mũrebi agĩkĩnjĩra ngita ĩhorire mũndũ ĩhorire tũtarakĩigua kĩndũ. No kĩrĩa nĩ yakĩndeithire mũno gwĩka tondũ nĩ anjĩra wĩbundithie nyĩmbo arabu nĩ ndathikagĩrĩrio raini tondũ nyĩmbo tũrĩa ngathiĩ ngatinda ngĩbundithia kũrĩa kĩnjani. Ngacoka Saturday Friday yakinya tũrĩa inaga Friday Saturday na Sunday ngathiĩ harĩa gwĩka atĩa
itanambia kuina gutari na andu tondu ndiendaga kuina andu ndigacambe ringi ndathia thaa 8 uguo pole nginya ukinyita yani wadia ndonire talent yo uri wadia onire mnyama urageria kwiyukiriria maica-ini onire mnyama riu niguo riu gwibundithia nginya nindibundithĩtie wow okay tari mwanake muiritu ugereire relationship breakite what would you advise them when tuona urutaga stress yaku na nyimbo ni toi nyimbo na gutwikaga ni ndika recessive gene niguo githuke ugaga riu mari what would I do kana nikiria mundu endete wagirirwo ni gwika nigetha ugere kiface focus on yourself ni nderirwo kidogo giki nikirangiaga akiri muno na maundu mangi maingi ma regret very much maundu mangi tumo regret kabisa you did it out of you can nini watumaga wike maundu ta macio then you ugakora riu ni mwatigana riu kindu kinene it's following you ginya gociria ni cia go follow ukaiga riu mwathani Ngai nderirwo kaundu kamwe you just focus on yourself andu matura mekaga mistakes you're not the first one to do that mistake na no nere urarira uguo muri andu ta milioni ta 10 na kindu murarira uguo to we wike avni tukete very unproductive to ndiakomaga ni gukoma toro na ndiingiraga nginya nyumba to ndiingiraga nyumba uguo ngaigua aca ndirahota kuikara nyumba yo I was ndariraga uguo literally kurira focus on yourself just focus on yourself ni handu hothe ndathie journal cine guthoma kiri-ini podcast-ini cia heartbreak thimu yakwa yatindaga how can you deal with the heartbreak? How can you stop? I mean, how can you forget somebody that you like? YouTube, all maigaga no focus on yourself. You're not the only one. People always do mistakes. Forgive yourself and all those. It's good to go to a counselor. No, they never counselor to ni ndagithire. Counselor mutigotinda nake hau egukwe session muthie ucoke mutigane ona ndukinyaga gate-ini utambite ningi ukora ningi na kiundu kire riu mwathani nikindirekire Ngai mwathani riu ningi wambiriria ningi ugathie ningi he counselor ungi ukahura Mr. Isaac uko happy sai niko hapa hivi na hata nimetoka na hapa sifanya hivi nipate hapa hosi ukathie hosi kamikali mukali ukaigwa ni maneno ya hile ugacoka kambia kuma ukaniki utanakinya gate-ini kindu kia ningi gagucoka ni ndakinyete aru ndanogetie nginya mami riu mwana ngumu riu ngienda riu ndaituraga maundu mothe moru kwiva mwani nginya maria itabati kuituraga mami ni ndekire uru no fulani hindi mwe fulani ni ndekire uu riu akajareria ndekathate sasa ndahorera kidogo sister kilikuwa ningi sister yakwa ngamuhura hello Saro ningitukaria kahegera karirika ngagiwa ndahorera ngaikaranga ningi kindu kiria ningi gikajoka ningi hello mami we akinyete andu matiranjoera kinya thimu kanjirite aka na ndugakorwo riu ni uhoro uria urate kunjira riu aca ndiru tathikirie mami tu ndithikiririe tu kambia kurira ningi sawa we kore we tekore we urona kwa kana ke ugo tathi kwa Sharon ni wikare ku wone kana ni kusigana wone kana yani it was that serious. Yeah, it was very serious. It was very serious. Riu arafu you know I don't need to get in mathina-ini ma life. Gwĩcia arĩa tukorwo twĩng'ano nyingĩ nĩ arĩa tukorwo tugereire in our even upbringing tukorwo tuna mathĩna maingĩ mũno ma bringing. Rĩu gwĩcia nĩ mokaga mageka atĩa
ni gwiciria ni kiruo kiu gia kuma we munini riu gigoka gigatumuranio ni riu ona wage alafu wage tena alafu niko gutuika ciana cia single mothers ni score na thina muno wa relationship duka ni waigua uguo ni score na thina wa relationships muno ciana cia single mothers na ni cirerirwo mathina-ini riu umete mathina-ini riu ngucia mo compilaga maundu mathina macio mothe riu heartbreak ya kunyita ni gukuringa muno tondu our upbringing has not been tutireirwo kundu kwega like our upbringing is poverty. I get you. Wow, mwiroreri gwiciria ni waigua rugano rwa LJ ndwe ni atumia menyerete guka haha kwaria uria mekanirio nikio riu ndirona ari uritu riu ukuiguira thano ni ndireigua thano no ndira ngwiciria na uria uraheana no uragituma nguthekerera no ndiraguthekerera na kwenda but anyway ndihota kurirani the $1 billion question iria mwiroreri etereire njurie ni uretha mundu thaici ndigwiciria ni ndiretha mundu ndukwenda mundu let me kwanza Kenya be heal gwetha mundu njoke ndimubleedire for nothing ndudu ugikarite mwaka umwe ni muthiru bethe urathira mweri uyu na no mucokano acha ndingĩtĩkĩra ndingĩtĩkĩra tũcokana tondũ rĩrĩ once beaten twice koguo ndungĩtĩkĩra mucokano arabu ndingĩenda ona tiga gwĩtĩkĩra no ona ingĩkĩenda rĩ atirĩ na nĩguo atirĩ na chance nĩguo I agree rĩu rĩ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno mwĩroreri na tabarĩra ĩno tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkũheana namba ya LJ no ti mũndũ arenda LJ nĩ waigua nĩ ainaga koguo no ũkorwo wĩ handũ wĩna event ũrenda kũinĩrwo club ũkoragwo nayo kana whatever occasion ũngĩkorwo nayo na nĩ ũrenda LJ oke akũringithĩrie rwĩmbo nĩ egũkũrutĩra wĩra ũcio so LJ tungikuona ta Facebook nini Instagram wetaga LJ ELIJAY haude na 63k followers TikTok ni LJ official jikete t-shirt ya white yandikitwo LJ tondu nyonete thia athi kugena unokoretwo LJ tuingi muno Facebook no LJ yakwa jikirite na 63k followers TikTok ina 47.8k followers niyo i hau so wona LJ igiti LJ ucio original ni LJ official Instagram ni LJ YouTube no LJ nyimbo ciakwa ni Munyaka Akinyi Dondosa Ndiakihanya ndina rwimbo rwetagwo Destiny Connector na nyimbo nyingi muno si YouTube niko koge all right so ndirenda gũgũtiga kiwanja urikiririe na cigana okay. In the meantime mwiroreri namba ya LJ iri hau screen-inĩ yaku ni 0714 798 263 0714 798 263 haya namba ya LJ iri hau screen-inĩ yaku o agĩkũinagĩra ĩno nĩ metha ya Kagoni njĩtagwo Monica Kagoni. My destiny connector, where are you? My destiny connector, weko nari korona oke. My destiny connector, menye thina wakwa ni wathira. Hai, my destiny connector, where are you? My destiny connector, weko akorwo no menye kũrĩa ũrĩ kaba njuke magũrũ ndege kana na meri menye thĩna wakwa nĩ wathira. Hai, my destiny connector, where are you? Andũ itũrekei ndĩmwĩre tagetha ndatiga kũhanda no ndiuragia kiuria nikindikie andu aitu na rika riakwa no riragena. Hai, my destiny connector, where are you? Thino mikinyo kahora tondu iri magego
waga gwĩciria ũkaingĩra mũkuru takeruta icio nĩ ciugo cia maitũ akĩenda hikanie ngĩe mũtumia njake mũciĩ ndige mũcang'ang'o nĩ njiguaga ngũi ngacoka ngatithia ndarora ũrĩa thĩ ĩgemete ngeĩra no tene mami njohera no ekĩahota kwĩiga ũmbani ũhotwo ndige kũna ũrĩa marandondoca he kairĩtu nyonete na no nyende kũhikia kaorerete mũno na gekĩota kĩa mami ondacokanie meciria nje mũyũ na thimũ wĩna kũndĩ na ikio kana mĩci ngatũrũrie nĩ njiguaga ngũikie ngacoka ngatithia ndarora ũrĩa thĩ ĩgemete ngeĩra no tene mami njohera no ekĩahota kwĩiga ũmbani ũhotwo ndige kũna ũrĩa marandondoca nĩ harĩ bĩthe mũingĩ ndaingĩte mahoya ngiritivie thuti kagĩo hingĩre macembe nĩrĩ ngoro ĩno ĩkaiganĩra wanake ũyũ nine ũndũ na njũrũraga wakweho mũhithe nĩ njiguaga ngũikie ngacoka ngatithia ndarora ũrĩa thĩ ĩgemete ngeĩra no tene mami njohera no ekĩahota kwĩiga ũmbani ũhotwo ndige kũna ũrĩa marandondoca nĩ harĩ bĩthe mũingĩ ndaingĩtia mahoya ngiritivie thuti kagĩo hingĩre macembe nĩrĩ ngoro ĩno ĩkaiganĩra wanake ũyũ nine ũndũ na njũrũraga wakweho mũhithe nĩ njiguaga ngũikie ngacoka ngatithia ndarora ũrĩa thĩ ĩgemete ngeĩra no tene mami njohera no ekĩahota kwĩiga ũmbani ũhotwo ndige kũna ũrĩa mũtĩ ũgũagĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ ndething'ĩrĩirie kũrĩke nginya kĩnyenda ngĩenda ciĩmere no nginya ngĩrĩmĩra ndamwĩraga na rwĩmbo itoĩ ingĩambĩtie kũ wĩ mũrata wakwa nĩ ngũtĩĩte kũna na ndingĩenda gũkona ũyũ ũkĩgirĩka ngũhoya kuoerwo therera ngoro nĩ nyendete akinyina no ngũmũhikia nĩ nyendete akinyina no ngũmũhikia njĩra yakorwo ina tene rũu mũtĩ ũgũagĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ ndething'ĩrĩirie kũrĩke nginya kĩnyenda ũngĩenda ciĩmere no nginya ngĩrĩmĩra ndamwĩraga na rwĩmbo itoĩ ingĩambĩtie kũ wĩ mũrata wakwa nĩ ngũtĩĩte kũna na ndingĩenda gũkona ũyũ ũkĩgirĩka ngũhoya kuoerwo ndagũtherera ngoro nĩ nyendete akinyina no ngũmũhikia nĩ nyendete akinyina no ngũmũhikia Karibu. Asante sana. Gũkũ gwĩtagwo Kabati. Ndona wĩra ũrĩa mũraruta gũkũ. Ĩra andũ ũrĩa ũrona gũkũ. But by the way, ino yakĩtwo the last 1 month nĩguo maranjirie Promito. Even if your plot is empty, ndĩna kĩndũ mete nĩmĩgwakĩra nyũmba. And this one may could deliver by December. Mwenye nĩgũthama gũkũ by December. And you'll be amazed. 70% financing, and you come in and they deliver your home, they supervise, they get all the permits, everything they need. Wewe ikare mũciĩ. Wake mũciĩ ta ũyũ. Korwo nĩ kũgombora ũgũkombora. Korwo nĩ gũikara. At the end of the day, it's your property. Don't let your land lie idle. Hurira Promito. Onate. 0729 506 506. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ unique wonete megie Promito? Nĩ rĩrĩ, andũ aingĩ mũno rĩ mena broti. Sure. No maninire mbia makĩgũra broti. Gwaka rĩ matirĩ na icio mbeca. Kana nĩ makĩte magakwama. That's the best thing about Promito. Tondũ moka magakũninĩra nyũmba if it's half built. Ko ona ndũĩ na kĩndũ nĩ megũka magwakĩre. Na ma supervise
mekere permits madeal na mafundi na kila kitu makonengere nyumba within 6 months. That is a big advantage. Kwena mundu ikarite thigura kwirira uguo nina kia giake no rona ino ti idea gi exist ukira mundu tocio atia handu ha guikara hari orire na kie gikare kiikari ndeke promita magwakire kondo guthama kuure koborithia icio mbeca kuona ri waje kuriha promito nacio niki ureterera at the end of the day kia giaku kina nyumba and more value and that's what promito does. They give you value where there was no value no rehe kahora andu meraga atiriri kia ni giaku promito rahuthira mbeca ciao urateki alafu sasa